twakora arimi ya itura rere makienja magikuria na nigetha matufundithie ukuria uyu wa nduma ri nigikio twoka thini wa gikaro gike nigetha tugutaririe nduma ici ri ciatukane cikuhandwo ri nduma ici ri ciatukane ciakurimirwo ri igakinya haha kuma mugunda ri ithiagira process yeriko nigetha nduma ino icoke twike ya gukinya thoko atumia ya muriega kurima nduma nicio turokeire riu ha murokire thaa cigana haha turokire thaa igiri nduma ici ni cianyu nduma ici ni citu nicio turimaga kwa ihinda riri mwarima nduma ici mugacoka mugacitwara ku citwaragwo kuria marigiti taoni mwina means cianyu cia transport kaa guthiaga atia tuturi na means citu no tuneaga hari uri ukoragwo na means ici cia gucitwara riu mukendia atia nduma ta ici nduma ta ici thaa ici tutingikwira uria iraima tondu muguri niwe ukumenya uria eguthi kwendia thutha wa guthii koguo mutikoo murikanire ati ngukwenderia nduma ino kiwango fulani tutikoragwo twirikanire tondu ina kuu thi ri ikoragwo ikimenyekana ni kiasi kihana atia koguo wamienja niguo kumenya na riu mukurima mucoke muhande miau o muthi tukurima tuhande minini iwe ngi tukarikia rucio guku gutiri wici wa miau kindu mendete kuiya ni nduma nduma ino ikarite thi ihinda riigana atia nduma ino ikarite thi mieri itandatu njire irima ngioya mweu ta uyu ngimikira itatu itatu ngicoka ngietha mborea ya ng'ombe kana ya nguku kana ya mburi o iria ungikorwo nayo ngikira irima riu ndenjire fiti ta ithatu na thi ugitukania na mborea hau hau ngitukania na mborea ngicoka ngikira mweu kumania na hau ni ukurimira fataraitha ndawa kahambirie atia gutiri fataraitha twikiraga nduma-ini kindu twikiraga no guthii tuthiaga na mbere na kurima koguo gutiri fataraitha ikiragwo nduma-ini tondu ndikoragwo i njega koguo wahanda nduma ni uguo wahanda nduma no wikirire mbore ya theri ndugwikira fataraitha namo mai maĩ maimaga haria rũĩ rũria rwĩ haria koguo gũtirĩ maĩ tũheaga no rũĩ tu twĩkaga atĩ twĩkaga rũgucagia rwĩkĩraga mĩeu maĩ-inĩ na rĩu gũkũ nĩ mwena ũrĩkũ gũkũ nĩ gathanje kũndũ gwĩtagwo gĩtei kĩanda gĩtagwo gĩko ikũria nĩkuo tũrarĩma kwa ihinda rĩrĩ na rĩu hihi ũcokaga ũkarĩha andũ ta aya kana gũthiaga atĩa andũ ta aya nĩ kũrĩha tũrĩhaga tũkĩrĩha mũndũ tũmũrĩhaga 350 akaimĩra thaa mũgwanja na rĩu hihi no tũtarĩrie ũtwĩre nĩ heaga mũndũ kũrĩ kĩndũ ĩkũheaga nduma ĩyo yani nĩ ĩrĩ baida nduma nĩ ĩrĩ baida rita kuma rita rĩa kerĩ tũtikuga rĩa mbere mũno kuma rita rĩa kerĩ tondũ rĩu ndũgũgĩkorwo ũkĩgũra mweu nĩ ũyũ koguo rĩu no kũhanda tũkũhanda rĩu kuma na hau nĩ tũkũgĩa profit tondũ gũtirĩ mweu tũragũra na gũtirĩ hathara ĩngĩ na gũgĩetha thumu no tũgwetha thumu rĩngĩ nĩgetha tũmĩkĩrĩre thumu nĩgetha mũmĩkĩrĩre thumu rĩu thumu mũgwĩkĩra igũrũ thumu tũkwenja irima twenja irima no tũkwenja wĩ haha nĩgetha wone tũkwenja irima twenja irima rĩu tũgũcoka tũke twĩkĩrĩte thumu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka kũrĩma no kũũthika tũkaũthika nduma ĩyo ũmĩhe mĩeri ĩtandatũ no kũrĩmĩra ũrĩrĩmagĩra ũmĩhe mĩeri ĩtandatũ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgethwo na rĩu nduma ta ĩno rĩ ũmenyaga nakĩ nĩ yakũra nduma ta ĩno tũmenyaga nayo nĩ yakũra tondũ ũngĩmĩrora ndĩrĩ na ndoro nĩ theru nĩ ĩitĩte mĩri ĩkorwo ĩtarĩ na mĩri ĩno koguo tũmenyaga nduma nĩ yakũra na gũkorwo ndĩrĩ na mĩri na rĩu tondũ mweu ũkoragwo ũrũngamĩte ũguo nĩ kũhuria ũhuragia kana gũthiaga atĩa nĩgetha ũmenye nduma yaku nĩ yakũra nduma no ũthecire na nyingĩ for that time ya mĩeri ĩtandatũ nduma ĩkuonagia nĩ ngũrũ tondũ mweu nĩ gũcoka ũcokaga na thĩ koguo mweu ũgacokaga na thĩ ndwambataga ũikaraga o na thĩ ũgakuonia nduma ĩyo nĩ ngũrũ ndaigua nĩwe mũgũri wa nduma thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ĩĩ niĩ nyenjagĩrwo nduma harĩa hothe irĩ rĩu ngagĩthiĩ ngĩgũraga nĩ kuongera kabaica nĩ na ngagĩcoka wona ndakĩigua harĩa ndĩrenjerwo ngagĩthiĩ magakĩnyenjera na niĩ ngagĩcikua
ngacigura ngatwara mwena wa Kikuyu. Oh, twaraga mwena uriku? Wa Kikuyu. Kikuyu? Eh. Okay. Gwa gari ha hagathaje. Mhm. Jigwo kiabu. Mhm. Joe gari osya Kikuyu. Eh. Ira kinya kuu ri. Eh. Kihari kuria kibangaga. Eh. Ari angiheaga me mecini nga ngapaki ngatwa mangamatwarira. Eh. Eh uguo. Na riu ndu me no ri. Eh. Ah, nikuheaga faida I kana wonaga wira wa ndu muhana atia kugura na kwendia ndu mari kuri kindu itigagiria. Riu ndu ma kuringana riu no ri amugugura. Mm. No nginyagia ihe kindu na ni bange ndu ngihe kindu. Mm. Igakiruta wira wa tuhu. Ndukaruta wira wa tuhu. Eh. Okay. Ni ndu wa nginya transport. Mm. Karutithanio kona ndu naruta wira wa tuhu. Mm. Tukagicayanira na murimi. Mm. Kari akindu kinini ni kinini. Mm. Na nigetha tutagutwarithia muturire na mbere. Ni niguo. Eni. Koguo we ni we wikuagira, yani ndure na means ya kushia transport uhuthagira ngari cia muingi kuma haha nginya riu Kikuyu. Eh. Eh ta cio ni cimirio hari afara. Mm. Hari ngari ku nduthi guka. Eh. Nduthi no yo guka twara stage. Eh. Akinja stage ri ni uguo. Eh. Inani ku kongire. Mm. Ngakio ni ngari. Eh. Ni thia na ngari cia barabara. Ati ciaku? Cia barabara. Oh, cia barabara. Matatu. Eh. Kwa ri kiabuona ni mamenyire. Mm. Majitaga mathi wa nduma. Eh. Ri ngikinya thiaga njoetu. Eh. Magakiigira murigo wakwa ngokikuyu. Eh. Ndire na means ingi. Eh, niguo. Eh. Na guria ku kaingi makoragwo maria. Aruguri ri. Mm. Ne thiaga gasipaki. Mhm. Ni ndoraga ma ofisi gwa kanjo. Mhm. Mesi ni andu aria ringi arwaru ni ihuragirwo thimu. Eh. Ndware thi ndu makuo. Mhm. Tukwe we mudu we Sudan we Saudi D. Mhm. Ara jerire ndwaragire ithe nduma. Okay. Kino igwa ngahurirwo thi ndwaraga riu na oda. Eh, utwaraga na oda. Na ringi ni thiaga ngakiara. Haria jaragira tondu itiringe githirira odaini eh ciathirira odaini no wega mm ngikoga ndikire na nyingire mm gutire tende igiaga kuvanga ringa kivanga ku koko kiria paraini eh waini ikuria gikuyuri eh andu maimagira kindu tha 11 fara eh tugakiederia ku eh mukenderia ku eh iria ciatigara ngenderia ku paraini eh na igagithira na ngakinuka andu aya uri uroka kugirira guku mucini nikuo makona namba ciaku eh kana magukinyagira na njireriku maginyagira na namba cia thimu mhm mundu ina andu magakihurira eh na ninga kimuhe muthenyo ye gukinyenjera mm I tondu ti thiko ciothe ngienjaga arugamirira mundu wake wa wira warugamirira nduma ni ngugukinyirigana eh no da korohe mu hedu nguruta eh ikonie mundu wa wira ri nduma ngumiguraite koguo gukuringana na uria eh na uria we afangite wira wake oko mundu wa kwenja niwe ukuriha eh hidio ni ukuriha kibango igana eh no angikorwo mundu wa wira da niwe niwe emoko ine maku we niwe na ni kubanga ndu manaite na yo kubanga naite eh hidio kibango banga gacigana ndu mari guthia na sizes kuringana na ndu ma tondu ndona ino hatire ndungu ugu eh hatire ndungu ndu thiaga na kirathi eh ona ri uria gathiete gatunguhete wana mwathigire hihi ni mugiyagwo ni thirikari ni kanjo yasa mutigiyagwo ihinda riri tutigiyagwo tuma riri ya covid yokire ri ni tutire twagio okay ati mienderia ine ki eh asa koguo na we wathie thoko wathie thoko bata ni utie watho wa kanjo umbire o hwaini umire o hwaini no ri wa mate watia ona matigukuria matigukuria matire bara na utige ndukuriha acha gutige kindu turihagio eh ni hega eh ni ko hati kindu mwa gutire kindu turihagio mm fatale ude kugitea watho eh thairia baigete kumbirwo ndukoimbire mbere eh niguo no ri wa gitea watho ndona kiria mm iwe ndegia na ku office cio cio ndithiaga mm niguo thiaga ngapa kindu ma mm he to jamu pakagira na to pakire ngathiga gipaki cia igana ciamagana meri
kuringana uria mundu ekwenda ikakode tingacure ndoma ndirikitwe itangikuhe ino ni ugothukuma nayo uria wina twana arere mundu arere nginya twana na thomithie no thomithie okay na riu yangikorwo ni wetio cia horu cira uguo ni utwaraga tariu ni ngubanga uria ndirathi kumutwarira na horu cira ri ibangaga ciake kando ngathiä ngamenya andå mena rä ndamwendari na hå rå cio rå rä ikå he kä ägå kå he kä nona rä u ndä cibangagä ra ndä må gå nda ngakorwo ndä na onda ya må ndå wa hå rå cio rå ndabanga ngamenya ici ngå må thiä nacio ciä kando menya kä rä a kå ringana na å rä a ngå thiä bara menye å rä a ngå mwenderia å ndå atekwaga kä ndå na nä å ndå itekwaga kä ndå nona å geka mathabu å ndå na nginya å tangä tunya na nä ndä ramå caä ra nake akanjaä ra tiga kwenda kå mä handa kå hana å kwä na ria nä wanyita kwambe kå rä mwo kwambe kå rä mwo gå coka rä kwenjwo marimå å guo mareka makä rä magä ra rä u ä no yatigara ä roneka ndä rä kä ndå nä tondå kamå ira mä ari ä no ä tandatå ä thire rä ndå ma ä no ä kuo rä nä gå korwo ya gucia nä kå rutwo mbere ya ici cia handå na nä kä iguaga andå ma ndä thiraga må gå nda nä tondå mä ro nä mä ingä mä ro nä mä ingä nä tondå rä rä a wakå ra haha ndå gå kå rä te ciothe hamwe nä twarä kia kwendia andå maitå twacoka må gå nda tå handa rä ngä nä getha thutha wa mä eri ä tandatå ndå mä re tå he kä ndå kä ngä thiä na mbere na gå nä getha rä rä a rä othe tå rakå rehera maå ndå mega ta maya å gakoragwo rä wa mbere kå manyita